Thutha wa kigiriko kia maai kwa ihinda iraya, muciĩ wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru ni wambĩrĩirie kwamũkĩra irathimo cia mbura, no ũrĩa maai ma mwaraho marorĩra thĩ gũtarĩ na mũbango o wothe wa kũmagetha, maracora mbica ya andũ matathomaga na matagathoma. Rĩu Kenya yothe ĩrarĩra nĩ kwaga maai. Tũkĩnina mweri ũngĩ ũmwe tũgũkorwo tũkĩrĩa ningĩ nĩ maria. Nginya kũrĩa gũtarĩ na maĩ ndekĩa na mwena wa Turukana kũrĩa kũngĩ megũkorwo magĩthĩnio nĩ maria, magĩtia thirikari ũteithio mateithio mahonoke. Nĩ kwabatania long term program, kũgĩe na ndemu nyingĩ ikwenjwo nĩgetha mbura yoira maĩ macio mothe magethwo, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura maĩ macio makarĩma na makanyuo nĩ mahiũ na mangĩ magathondekwo magatherio andũ aitũ makanyua. Ni muda mrefu sana kabla hatuoni mvua. Leo tumeiona kwa wingi, tumeshukuru sana. Mungu amefanya kitu ya maana. Hata sasa sitaki mwafuri niko hivi niko sasa nasikia kachota kasuri. Sasa niko fiti. Maai maya kwa ihinda marathire kiririkano kiria Kenya marari nakio kia wagi wa maai. No kĩgomano-inĩ kia maai mwena wa Naivasha anyiti itemi sekta-inĩ ĩno makĩria thirikari-inĩ cia matũra maroiga atĩ honge nyingĩ cia maai, mawatho maingĩ na mĩtaratara ĩtenyenyekaga ya thirikari nĩmo maritũhagia igeria o rĩothe rĩa gũkinyĩria mũkenya maai na njĩra ĩna raithi. Nikio magavana mekiranire kirore na thirikari nene ya kurutithania wira hamwe guthondeka watho uria magavana marenda mongererwo mahinya ma kuramata utambia wa maai matura-ini. Ihinda-inĩ rĩrĩ kambuni cia gutambia maai cikoragwo rungu rwa ministry ya maai na magavana matigĩtwo na mahinya ma kwenjera andũ ithima na ndemu. Maai ni a devolved function. Uguo ni kuga ni wira wa county kurora uria mekwaramia uhoro wa maai uria maai megukinyira andu na makorwo ni maai mega matheru na bei ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu no mwaka na ithuĩ twa ici ya Equity ya maai kaunti ta Nyandarua ĩraheana maai no magatwambia gwĩciria andũ akuo no mekũgunĩka atĩa na andũ aitũ mainvolve kwĩ design, kwĩ production, kwĩ reticulation, kũheo maai. Wathiĩ kũrora na gũkũ gavana athiĩ kũhutia kĩro wĩra ũcio tu waku. Wĩra waku tu nĩ ũmea maai megũkinya, no angĩkorwo nĩ athiĩ kwenda kuga watho tũmũthondekere assembly nĩgetha maai makinye kwĩ raia. Wakwa nĩ hoka institution ĩngĩkoiga wĩra ũcio nĩ wakwa. Kone habatania functions ciothe water cia maai ituke devolved. No na maai makiarahaga njũĩ no irathiĩ na mbere na kũhũa na minister wa maai nĩ atĩkĩrĩte atĩ ikinya rĩa rũhonge rwa warma rĩa kũheana rũtha kũrĩ andũ makĩgamia maai kuma njũĩ-inĩ imwe nginyagia mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũndũ ũmwe ũcũngĩrĩirie kũhũa kwa maai, na nĩkĩo arũgamĩtie ũkĩgamia wa maai na ũheani wa rũtha rwa mĩhang'o ĩyo nginyagia mbura nene ĩrĩke na njũĩ icokererie ithimi ciacio cia maai. Na tunatangazia wale wote ambao wanatoa maji kwa mito na mabomba wasimame wakati huu mpaka wakati mvua itakuja, ili wananchi wale wako chini ya mito waweze kupata maji kama Wakenya wengine. Turoka gutaha maai rũrũ na nĩ maai mararĩ moru mũno makĩria mũno hĩndĩ kwa na riũa. Ona maai ũngĩhe ng'ombe ona ĩrege kũnyua rĩu kabidi ũrathiĩ gwetha maai kũndũ kũngĩ kũraihu maai mega tondũ nĩ maai mena gĩko maya ng'ombe nginya ona ndĩngĩnyua. Nĩ ũndũ wa kũmakania kuona maai marĩa tũranyuaga rĩrĩa kũrarĩte no rĩu kwambĩrĩirie kura rĩngĩ tokorwo andũ nĩ megwĩkĩrĩra na kinyi mĩhang'o ya kũhang'ĩra na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũtigacoke harĩa tumĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.